Kũragĩtuĩka atĩ andũ matinoimĩra wega, andũ amwe nĩ marahũthĩrĩria ũndũ ũcio, tondũ ũthiaga ũkarutithio mawĩra mũthenya mũgima, Njoroge, ta kwĩthio moko, ũrona magĩka ma exercise, na ũgacoka ũkaga kuoywo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna ngucanio ya arimũ, arimũ a kĩama kĩa KNUT na arutani anene a thukuru cia primary nĩ marega na mauga matigwĩtĩkĩra mwarimũ wa junior anenehio. Tondũ rĩrĩ, kũratuĩka atĩ arimũ a junior nĩ hĩndĩ marokire, mwarimũ matiagĩrĩirwo kũrehe level ĩmwe na principal kana head teacher wa primary, tondũ rĩrĩ, ũyũ wakoo rĩu ndarĩ nginya na experience, acoka anenehio atuĩke nĩ ekũheo kĩrathi kĩmwe nao rĩ, kana grade ĩmwe nao rĩ, matigwĩtĩkĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩratũhithũrĩria ũrĩa thigari ciũnganagia mahaki na mũno mũno gũkũ Nairobi. Nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ EACC ĩrauga atĩrĩrĩ, ai rĩu ũhoro wa gũtia mahaki rĩ, anga nĩ ta wakĩhĩtũkirio nĩ watho, tondũ rĩrĩ, ngari cia matatũ, boda boda, irabu, ahũri biacara gũkũ taũni no nginya he mbeca marutaga o mũthenya o mũthenya iria ciũnganagio nĩ borithi, na mũthigari atũmagwo nĩ mũnene wake akerwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda mbeca cigana ũna ũmũthĩ. Waga. Waga gũkinyia icio mbia, either ũthamio, akorwo wĩ Nairobi ũtwarwo Marsabit, kana ũigĩrĩrwo thitango cia maheni. Kana weherio bara. Kana weherio bara. Na nĩ gũtirĩ mũthigari ũthũire gũtũmwo bara. Tondũ kũrĩa bara-inĩ kwĩ mbeca mũno. Ta rĩu ndĩrona haha Ngong Road, nĩyo bara ĩmwe notorious. Ngari yothe ya matatũ ya Ngong Road yanarũgama stage, no nginya ona mũthigari ciringi 200 nginya ciringi 1000. Haya, ũthiĩ irabu-inĩ, o kĩrabu thigari nĩ ihũraga raundi kahwaĩ-inĩ ikĩoyaga o kĩrabu ciringi igana, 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 na igana. Nĩ ogĩ mũno, mokaga thaa 3, thaa 4 na thaa 9, mokaga maita mana. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria wega atĩrĩrĩ, borithi magĩra kagana kau rĩ, matigũkoya atĩ thaa matigũkoya marĩkie. Aca. No marĩũka ithaa rĩngĩ ningĩ, kamũriũko kangĩ, moke makĩoyaga. Ona rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ta ungumania Kenya ũhĩtũkĩtio, ũkaheo marũa na ũgetĩkĩrio gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa gwa borithi, na ndiũĩ kana mbeca icio mũthigari ũcio oya akĩrĩaga wika kana nĩ gĩkinyaga kũrĩa rũgongo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmuramura maitherane wega ihinda rĩu rĩakinya. Mwĩroreri, geithĩka rũcinĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri, onawe wĩ nja ya Jamhuri. Ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ona no thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV. Ũngĩthiĩ hau YouTube channel itũ ya Inoro TV ũtũkore hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria, nĩ tũgũkwĩra kana nĩ tũkũigua woni waku na tũkorwo tũkĩũthoma twarĩkia ndarĩkia gũthomera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, Kamau. Oi. Ona mũndũ angĩkorwo nacio cia kawaru rĩ, nĩ atwandĩkĩre. Na rĩu twanjia kwanjia gũtara thigũkũ ndĩrĩ kũraihu. Ĩ, ndĩrĩ kũraihu. Thigũkũ itirĩ kũraihu. Mũndũ na kawaru akĩmenye ũguo. Nĩ wega mũno, na toguo ndakwĩra nĩ kahinda ga gũgũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũteanĩria mendekithia marĩa merĩga gũthundũrwo nĩ sector kana gũthundũrwo sector-inĩ ĩno wa marĩhi ma kahũa na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera thimũ ma DSS. Akĩrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte atĩ thirikari ndĩakuruhanirie arĩmi ũthugundi-inĩ waguo, ta ũrĩa tũrahandĩki kana ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ marĩtwa moro kuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, Boni Wathuku. Igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya nĩkuo arĩmi maringithĩtie rwĩmbo thutha wa kwamũkĩra itua rĩa cira ũrĩa marahandĩte rĩa kũregana na mendekithia marĩa marathundũrĩtwo nĩ thirikari rũhonge-inĩ rũrũ megiĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ. Itua-inĩ rĩake, mũcirithania Edward Mũrĩithi nĩ ateanĩirie mendekithia maya na kũrĩa augĩte atĩ thirikari ndĩnarũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa ũngania wa mawoni ma arĩmi. Public participation principle, both prior and post formulation and gazettement, under Article 1181B of the Constitution was violated. In addition, the facilitation through a regulatory impact assessment statement, which is important for effective public participation, was not done. Mũcirithania Mũrĩithi akĩhe arĩmi mĩeri 6 gũcoka kũrĩ arĩmi matabanie mĩhang'o ya ũngania wa mawoni kũrĩ arĩmi na mauge kana nĩ marenda gũkinyanĩrio kwa mendekithia maya kana matirenda. The court considers that the defect of want of public participation may be cured by remedial steps to be taken to facilitate such participation, complete with the necessary information with regard to the regulatory impact assessment, and that an outside period of 6 months is sufficient to conduct such meaningful consultation on the regulations with the coffee industry players and practitioners. Na thutha wa itua rĩrĩ arĩmi a mauma igoti-inĩ maihũrĩtwo nĩ gĩkeno magĩtarĩria ruo rũrĩa mararĩ naruo hamwe na wagagu wa thirikari kũramata kahũa kao. Mũrĩmi wa kahũa karacuna kwa indo ciake na aracunagĩrwo Nairobi, rĩu watuĩka acume Nairobi moke gũkũ tũrĩ mũrĩma gũkũ mũgũnda mamenye mathĩna ma mũrĩmi wa kahũa marĩa abĩtũkagĩra na bũrĩa kwendia kahũa gake. Chanjo kĩu nĩ eka wega mũno gũtũthĩnia buri maratũthĩnia mabande kahũa kao. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa makiuga atĩ arĩmi nĩo ene kahũa makĩnyũrũria mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma DSS makiuga atĩ ũrarĩ mũcoro wa kungumia kĩgĩna kĩa mũrĩmi. Mũndũ ũrĩa ũrĩmaga kahũa orio ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa. Rĩu arĩmi aitũ tũrĩkanĩrei atĩrĩrĩ, tũtirarĩba DSS. Tũtireka atĩa? Tũtirarĩba DSS. Andũ maigane na akaunti itũ marenge transaction ko na tũrũgũ gũtũte guoya. Makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩu magũkorwo magĩtĩkĩria mũrĩmi athiĩ na mbere na kũhatĩrĩrio na njĩra ya kũrehagĩrwo mawatho marĩa o matarataũkĩrwo. Nĩ matiga gũtinangia mbeca ta mandathi. DSS nĩ ya mũici, nĩ ũici ũrekwo. Nĩ ũici ũreka atĩa? Nĩ moke morie mũrĩmi atĩrĩrĩ, we ũrenda kũrĩhwo na thimũ, ũrenda kũrĩhwo na kĩna, ũrenda kũrĩhwo na kĩna. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kambĩini cia kũhũria kana kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo nĩ hĩndĩ cinyitĩte thing'a mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti ĩkĩgwa kĩharo kuha mũingĩ wa matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũkĩerekeria kambĩini matũra-inĩ ma Mũminji na Siakago kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Karish, nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akĩrũmĩrĩra bathi yake akĩrũrũmĩrĩria bathi yake matũra-inĩ ma Siakago na kũrĩa mũingĩ ũgathura mũhũranĩri wa tigiti wa UDA Leonard wa Muthende kura. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo wa nyumbani gĩtuĩkĩte kĩharo kĩa nditimũrano cia ũteti wa gũthima na icoka gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari, o mwena ũkĩhũra gĩthũri na kũruta ndwara cia ũrũme wa gũkanaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ. Harambee! Mĩahũ ya ũteti ĩgĩitĩka gũkũ ta mbaa kuha aikia a kura arĩa thaa ici maratharanwo ta ngima hiũ. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua wambĩte kambĩ gũkũ kũiguithia mũingĩ mawega ma gũthura Newton Karish, nayo mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũkĩrũmĩrĩria ũritũ wa thirikari tĩri-inĩ wa mbere na kũũria mũingĩ ũnyite mbaru mũhũranĩri wa UDA Leonard wa Muthende. Na sisi tukipima na darubini, ule mtu ambaye atatutetea vilivyo ni Mheshimiwa Leonard wa Muthende. Kweli si kweli? Mapema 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 mapema. Tuhakikishe ya kwamba tumepeleka leo wa Muthende bungeni. Kila mtu saa 10 na usiku mkuwe kwa laini mpigie huyu Karish. Mtatokea. Nĩmũkaumĩra. Mwena wa thirikari ũrauga wa Muthende nĩwe ũkuĩte mawega ma gĩcigo gĩkĩ, naguo mũng'ethanĩro ũkiuga Karish nĩwe ũrainia rũhĩa gũkũ. Mimi niko hapa daily every day mpaka tarehe 28 nitoke hapa na ninatoka hapa na Leonard Muthende nipeleke bunge. Sijui kama tumesikizana. Mimi nimekuja kusaidia nyinyi kulinda kura ya watu ya Mumenje. Na mimi Rigiji mtoto ya Maumau nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. As the Deputy President of Kenya, you will have the support of the President, you will have the support of all of us, because we understand the needs of your people of Mbeere North. Anatumia pesa yetu kufanya siasa. 400 million imetukika katika siasa ya Mbeere. Wakati unaambia walimu wa JSS Ati wangoje another 2 years ndio wapewe kazi permanent. Kindiki erĩte mũingĩ wa mbere ya rũgongo ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ ateti a kĩama kĩa DCP. Nao ateti a DCP makiuga thirikari ndĩbatiĩ kwĩhokwo amu ĩkoretwo ĩgĩtũgũgia mũingĩ. Tumekuja na wewe hapa 2 years ago, ukakuja ukaingia kwa tractor, ukaendesha, ukasema hii barabara in 2 months itakuwa sawa sawa. Barabara ijasonga hata senti moja. Serikali hii ambayo tuko, mimi nikiwa naibu wa rais, inaweka lami ya kutoka hapa Siakago kwenda Kanyuambora. Ni kweli si kweli? Mimi nimetembea hapa, nimeaibika hapa. Kazi ni mingi, na Mungu amepatia nyinyi nafasi ya kupata mjumbe kutoka hapa akuje amsaidie. Hatuna haja na kuaibisha rais, tuko na haja na maendeleo na tuko na haja na mjumbe ambaye atatuletea maendeleo hapa kwetu Mbeere North. Mĩahũ ĩno ya ũteti ĩthiĩte na mbere na kwambanĩra njata rĩrĩ matukũ manjĩtie gũtirũka mbere ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩetereirwo na hĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno, Wangari Maria wa Mũigana, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu reke twambe twĩkirie roha nĩ tũgĩcoka nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident na kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩonekete kwaria mĩario ĩroneka ta yerekeirio kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua thutha wake kuga atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ hurumbarũ ndune. Cio tũgũcokereria nacio, reke twambe twĩkirie thutha wa kahinda gatarĩ coho nĩ tũgũcokereria. Wow. Ũyũ nĩ Makothoma Makotha Films akĩendithĩria Inoro TV happy birthday, magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia. Happy birthday, Inoro. Ndikoragwo na sauti ya kuina, no sauti yakwa nĩ ngatara no mũgũnda rĩ, but all the same nĩrauga Inoro TV happy birthday, na mũkinyĩrwo bau mũtũmĩte rĩtwa Makotha rĩmenyekana thĩ yothe na bũrũri guothe, mũgatũma Makotha Films imenyekana thĩ ng'ima. Koguo nĩramwĩra happy birthday, mũkĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka yenyu 10 mũtũrutĩte baraca na tũthiĩte baraca. Arĩa maroragia Inoro TV, mũkinyĩre wa bau. Ithagũkũ kumagwo. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened, then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kĩroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 19 wa 11 mwaka ũyũ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Stanley Kibe Mũrĩgĩ, Director Jester Real Estate, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*282# na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. We rĩu ũgũtinda ũkĩnjokeria ngatho nginya rĩ? We rĩu wĩmenyerere, niĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ meciria uma na maingĩ atĩ tondũ niĩ na Bill tũtiahikanirie, kana hihi nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũhĩtahĩtanĩri kana mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa o president na kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩonekete kwaria mĩario ĩrĩa ĩroneka ta yerekeirio kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua thutha wake kuga atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ wheelbarrow ndune na wĩta mũhiano atĩ kĩaya gũkorwo hamwe na kĩama kĩa UDA. Matiang'i nĩonekete gũciarĩria mĩario ĩyo akiuga atĩ kĩama kĩu kĩna maũndũ manene ma gũbangĩra a Kenya na gũtirĩ hĩndĩ gĩgacokanĩrĩrio na hatirĩ hĩndĩ gĩgacokanĩrĩra na mũtongoria o wothe amu kĩ hau kũrehe andũ hamwe. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na ena riboti ĩno makĩria. Research tukiona ethi tukimwira atigire Maskonde handu ha mutigire ri athire kwi Jubilee gucindana na DCP. Riu arathire ara step down na ndana stepera down DCP kiama kia mungethaniro ara stepire down UDA. Nä nä kä å kä ratå mandå mauge atä ä no nä huirubarå ndune tondå rä rä nä mä ario ya må tongoria wa kä ama kä a DCP Rigathi Gachagua, mä ario ä rä a yonekete kå gucä rä ria maitho ma kä ama kä a Jubilee thutha wao kũgwetanio nĩ Gachagua na kĩama kĩa UDA, mĩario ĩrĩa Fred Matiang'i onekete ta araheana macokio. We are a party of love. Sisi hatuwezi kuingia kwa hiyo mambo ya kutukana na watu, calling other parties names. That is not the standard of Jubilee. That is below the standard of Jubilee. It is not our business to describe other political parties. Our business is to work with them or argue with them or convince them so that we move forward together. O maugĩte kĩama kĩu kĩna maũndũ manene ma gũbangĩra a Kenya na gũtirĩ hĩndĩ gĩgacokanĩria na mũtongoria o wothe amu kĩ hau kũrehe andũ hamwe. Tupelekane tu pole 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 pole. Hao watu wengine wanajishughulisha na siasa hivi hivi hivi, maybe kwa sababu some of them have never run government. We in Jubilee, that's why I'm saying it's now time for us to show the metal we are made of, the experience we have, the maturity that we have as a political organization. Augĩte mathĩna mamwe marĩa marabanga kũng'ethanĩra namo nĩ moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo. By January next year, we will have, it may actually be harrowing, but I suspect we could very easily have up to about 30% dropout from schools because of these policies. Asking schools, including sub-county schools, to pay 53,000 school fees. Reducing capitation by almost 10,000 shillings. And then requiring parents to pay X amount of money. Ongereire atĩ hatirĩ nganja ndariri ciothe nĩ ironania President Ruto nĩ aremereirwo nĩ Kenya, akiuga agĩrĩirwo kweherera arĩa mena ũmenyo mahotore Kenya mathĩna-inĩ. And we know how to do it. So unajua kama kuna shida tunaambiana tu kwa upole, wewe ni ndugu yetu lakini umelemewa, hii sasa huwezi kufanya sasa. Lakini bahati nzuri sisi wa Kenya tumebarikiwa, tuko na watu wa kuifanya. Sasa wacha tufanye hii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nega mũno Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ kuma mũkĩra ona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rĩrĩa ĩretagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ Kenya mbe thimũ ĩno nĩgetha ndore nao arĩa mwandĩkĩte ndũmĩrĩri cia kwarahũra na mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Senior, baba Ngaruiya Junior, geithĩka mũno na ũgakĩnjĩra atĩ ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ ũranjĩra inyuĩ mwĩ sawa. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Senior, Archbishop Haron. Mũndũ Charles wa Sabasaba, geithĩka mũno, good morning. Ũranjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo CEO wa MMCCU ũgwĩtwo Daniel Kamau, chairperson Edmund Ngaruiya, na mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui wa Frederick, geithĩka inyuothe mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba nyene ndagĩtarĩ Francis Ngigĩ wa Welland, salimia yeye sana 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 hau keno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthambo the Mango Farmer, geithĩka mũno, ndakuona. Dr Paul Kibisho, geithĩka mũno, good morning, good morning. Nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku njega mũno mũno, wanjĩra ũrĩa harĩa Beverly Hills wetereire magathĩti. Geithĩka mũno my brother, na ũririkane nĩ tũkũrora kana nĩ tũgũgĩka kaũndũ kamwe ga kwĩra andũ makĩmenyere matigakĩhũthĩre mbia ciothe hĩndĩ ĩno ya thigũkũ mũndũ akĩigĩre handũ tondũ Januari ndĩrĩ kũraihu. Naftali Karimi, geithĩka mũno na ũngeithĩrio sana, etagwo Dave, ũranjĩra no aratwĩrorera, geithĩkai mũno, msalimie ye sana. Arahũra Ruth wa Mathũmbĩ na andũ othe a nduthi kũrĩa Kamwangi. Ũyũ nĩ Keva Evans Mũini arĩ kũrĩa mwena wa kũrĩa kũndũ gĩtagwo Kamwangi. Ingĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV nĩ gũkora andũ maigana ũna, na nĩo ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Josephat wa Wanjikũ, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Mũthirũ, mũndũ ũgwĩtwo Ann Georges, raja ndĩmũgeithĩrie colleagues ake thibitarĩ ĩtagwo Akshar Hospital kũrĩa Kikuyu, Simon Njoroge geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Faith Wairimu, mũndũ ũgwĩtwo Admiral Kĩng'ori wa Magumu, mũndũ ũgwĩtwo Sanison Bũrandugĩre, Jeff PI geithĩka mũno mũno mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Francis Koigi, o ũndũ ũmwe na Ken Brand geithĩka mũno, nĩ ndona ũrĩa ũroria. Mũndũ Ernest Bahati ona geithĩkĩra oro hau, na mũndũ na mũndũ ũngĩ ndĩrona aranjĩra etagwo Caroline 196 Caro, aranjĩra aratwĩra kũndũ ĩtagwo Gulf. Gulf nĩ kũrĩa kwa Warabu. Mũndũ ũgwĩtwo Samarika Maguna geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Hosana Wakutus ona geithĩkĩra oro hau. Mĩrĩ Hector geithĩka mũno kũrĩa Kĩamwangi, ũkaiga Kĩamũri nĩ Kĩamũrĩ Gaturi, twĩ hamwe mũno mũno mũno. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha nengere Kamau, na Kamau nĩ twageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Amos Karanja wa Ndung'u. Amos Karanja wa Ndung'u, salamu zake zimefika, na mũndũ ũgwĩtwo Njoka e kũrĩa Gĩthũngũri, ndĩmwĩtaga ithe wa Njeri kana ithe wa Kimani. Ithe ndwamuona mũndũ ũgwĩtwo Mr Njoka? Nĩ ndona bwana Njoka. Yes. Na ndona mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Ndung'u wa Knox Villa. Yes. Magaithĩke mũno, thengio rũcinĩ. Wĩre Njoka atĩrĩrĩ, tũtigũtũra tũnyua njahĩko ĩ, rũcinĩ no tũrĩrathimwo na ng'ombe. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo. One rĩu rĩ, gũthoma message igĩrĩ tu. Yes. Na ĩmwe nĩ ya pole sana, tondũ ũmũthĩ nĩguo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma marahurũkia tata wao ũgwĩtwo Agnes Nyawĩra wa Rũitũ kũrĩa Matirainĩ Village Kaheti. Mekũmũruta kũrĩa Tũmũtũmũ Hospital. Nĩwe nyina wa Jane Wangu, Rose Mwangi, Gĩcũgũma wa Busha na angĩ aingĩ. Tũmahe pole sana na auntie Agnes Nyawĩra wa Rũitũ ahurũkie ũhoro. Ndũmĩrĩri ũngĩ Njoroge rĩ, nĩ kũrĩ atongoria aitũ, na no nyende mũrekondi ũndũ ũyũ, tondũ ndiraigua makĩria ũhoro wa macani. Na nĩwamenya ũngĩthiĩ mabũrũri ma Arabu, ndaririkana ndaigua wagĩithia mũndũ kuma mabũrũri ma Arabu. Ũngĩthiĩ mabũrũri ma Arabu rĩ, manyuaga macani mũno, na manyuaga macani kuma bũrũri wa Kenya. In fact, ũngĩcerera Mwarabu, kĩndũ kĩa mbere akũheaga nĩ turungi. Na kwa mũthenya ũmwe rĩ, Mwarabu ũmwe no anyue turungi tũkombe ta 10, onakorwo nĩ gakombe karĩa ka makunda 3. Macani mau maumaga gũkũ gwitũ. Bũrũri wa Sudan nĩ watigire gũtuoyagĩra macani, nĩguo, na nĩ ũmwe wa mabũrũri top 10 marĩa magũraga macani maingĩ mũno kuma gũkũ gwitũ. Na ndĩrenda kwaria mĩario ndĩreheirwo mũthenya wa ira nĩ Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kangema. Nĩndamwona. Macani nĩ mamwe ma indo iria citũrehagĩra mbeca mũno kuma nja ya bũrũri. Nĩguo. Na hĩndĩ ya thoko ĩyo yathũka, andũ aingĩ nĩ mahutagio mũno nĩ ũndũ ũcio. Macani nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno. No atongoria nĩ makirire, gũtirĩ waragia ũhoro wa macani. Kuma hĩndĩ ya bũrũri wa Kenya wahanire to kũingĩra maũndũ ma bũrũri wa Sudan, na nĩ ũkũririkana ndeto icio hĩndĩ ngathĩti yacirehete mũno. Thoko ĩyo nĩ yathũkire ya macani. Ũngĩthiĩ Rũraya ũkoraga atĩ macani ma kuma Ingirandi, Ingirandi ndiũĩ kana he handũ, na Margaret no atwĩre harĩmagwo macani. Macani mau maingĩ maumaga gũkũ gwitũ Kenya. Kericho kwanja. Ĩĩ, ona gũkũ Gĩkũyũ nĩ mekuo. Na nĩ quality njega mũno. Njũrie tu atongoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwakirire rĩ, mwakirire nĩkĩ ũhoro wa macani? Macani nĩ mamwe marehaga mbeca nyingĩ Kenya. In fact, ona gũkĩra mining. Na nĩ kũrĩ ministry ya mining, nĩ kũrĩ ya tourism. Ona tũngĩkĩga ministry ya macani na kahũa rĩ, ĩcieheranio na ngirigaca, ciĩikarie rĩ, nĩgetha macani marũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ macani nĩ top foreign earner. Na ndĩreciria mũndũ ũrĩa hihi ũngĩtindĩka ũhoro tondũ nĩwe njigua akĩaria maũndũ ma economy na maũndũ ma mbeca rĩ, nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ. Ũcio nĩ ndĩmũtambũrĩte mũno na gũtwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩkĩra mbeca mũhuko. Atongoria angĩ nĩ makirire, gũtirĩ ũkaria. Na arĩa arĩa me thirikari-inĩ rĩ, ndũgũ ĩno mwatumire na bũrũri wa Sudan rĩ, ĩtũrehere hathara rĩ, ĩgiragie indo citũ igũrwo rĩ, nĩ ndũgũ ya nakũ? Angĩkorwo ndĩraguna mũrĩmi wa Kenya, angĩkorwo ndĩraguna mwananchi wa Kenya, nĩ ndũgũ ya kĩ ĩno mwagĩire nayo na bũrũri wa Sudan ĩgĩtũma macani maitũ makaga bei ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe. Ndigũkĩria hau, na ndeto icio nĩ mũcirekondi, mũthenya ũmwe nĩ mũkandirikana. Ngĩmwĩra atĩ macani nĩ marekereirio na macani matũheaga mbeca, gũtirĩ mũtongoria ũraria ũhoro wamo, ndĩraigua ndeto ingĩ. Nĩguo. Ndĩndĩ Nyoro mheshimiwa wa Kĩharũ kuga ũhoro ũcio na ũritũ. Onakorwo hihi Kĩharũ gũtirĩ macani ndiũĩ, tetera arĩmi a macani. Macani nĩ maheaga andũ mbia. Korwo no makuo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndũgũ ĩno twagĩire nayo na bũrũri wa Sudan, njiguaga kwĩ ndũgũ yagĩirwo na itoi cia nakũu igĩgiria macani maitũ magatonyaga thoko ĩyo. Nĩ kĩboko kĩna ruo rũingĩ mũno kũrĩ arĩmi a Kenya. Ndakinyia ndeto icio hau. Thank you. Ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ, reke tũikĩrie tũgĩcokeria tũkũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Twĩna ngathĩti ya The Standard o rĩmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri, karibu sana. Tũracokereria na magathĩti me ngathĩti icio cierĩ ndakũrĩa, ya Standard o rĩmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Tutigere hau. Eni ndakwaire muno mwiroreri wa Inoro TV. Hamare tũjĩtagwo Maina wa Kimani kana Kĩũria wa ithaga rĩene. Na njugaga kwa wĩna kĩũria no ũrie. Tũkuga nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũ-support, gũtũnyitĩrĩra for the last 10 years. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Nĩkĩo tũrauga happy birthday Inoro at 10. Ngai amũrathime, amuongerere matukũ na mũthiĩ na mbere gũtũ-support. Nikinyaburo ciana kwĩnyita rĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndirĩmũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Rete semberiria. Ai. Ria riu ndiraria njanjoro ndani. Nduranyuma murithi. Yeni. Muthe. Muthe. Muthe, muthe, he wira muthe. He wira muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Ĩno amenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kimenyithia kuri mabundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matura maria marigicĩirie. Heritage Mabati Mills ni marakunyita ũgeni gĩthomo kana training ya mabundi othe ĩrĩa ĩgakorwo Golden Palm Breeze Hotel Keno Murang'a County. Ni muthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka ũthome maũndũ merũ na oho ũkorwo na mweke wa kũmenyana na mabundi angĩ. Oro makĩria hũra 0709 368 000. Haya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura cie nuthu eka. Kai, ateke eka ucio ni umira ai. Wow, na we nama. Aya ai, reke huria director wa Fahari Homes thimu wigue. Haya, nyina akamburi nyuma moto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru, na ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Andũ aingĩ makoragwo magĩciria ũthiaga ũkaheo kamũkebe ũkerwo ũingĩre hau ũkahingũrĩrwo ũkaheo tũmagathĩti hau gaka kuona tũirĩtu ũgekenia. Nĩ gũthiĩ cigũthiĩ ci accesswo from the testicles na ciaspiratwo. Hihi mataraga mbegũ icio na macikĩendagio hihi citaragwo atĩa nĩgetha mũndũ amenye kiwango kĩrĩa ekũheo tondũ rĩngĩ wahota gwĩkwo na tũnini ũrutire tũnini. Njoroge tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ reke njokerie Warispa ngatho mũno. Warispa thengiũ mũno nĩ andirikania atĩ kũrĩa Kĩharũ nĩ kũrĩ macani mũno gwĩ itinga rĩtagwo Gĩthambo Tea Factory. Thengiũ mũno Warispa, nĩ harĩ itũra rĩa Kĩharũ mũno no nĩ njũĩ atĩ mũmbunge wakuo Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũteteri mũno wa maũndũ ma economy nĩkĩo ndakĩmũgweta nĩ tondũ ũhoro ũcio wa macani na mũno mũno thoko ici cia Arabue tondũ nĩ matũnyuagĩra macani mũno. Tũranie karĩ kĩ gwathire na nĩ atĩa tũngĩka nĩ tondũ wa macani maitũ kũingĩra bũrũri wa Sudan. Njoroge tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation na tũrerwo ira merahĩte kwĩraha mũno andũ arĩa mathogaga mĩtambo ĩno ya nenda-inĩ na ti rĩa mbere gũtũthoga mana tũthoga no tareke twambe tuone mũthenya wa ira nĩ kũ nakũ kũrahutirio. Ira marahutirie kĩrĩa website cia thirikari ya mbere ĩ State House ĩrĩa ĩrakinyĩte atĩ ona ũngĩgeria kuona website ya State House ndũngĩraonire tondũ ĩrarĩ njenjie na ĩgacenjio nginya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Na gacoka gatuĩka this is tondũ ũhutĩtie State House wahutia ngoro ya bũrũri. Ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri ũyũ na ti rĩa mbere ti rĩa kerĩ ona ti maita matatũ. Auditor General mũthũrimi wa mathabu ma thirikari anaruta mũkana akera thirikari atĩrĩrĩ system cianyu rĩ nĩ mocu no itharĩkĩrwo ndagĩka-inĩ o yothe no marĩ ũndũ mekaga aca. Na mĩtambo ĩno ya thirikari Njoroge ĩkuĩte maũndũ maitũ mothe ndeto citũ ciothe ikũu. Na nĩ wega kũcorera mũndũ mbica hĩndĩ ĩrĩa twatua gũtara ũhoro wa hacking. Hacking nĩ mũndũ tagoka gwaku na akanjia gũthamaka kuo. One nĩ ta mũndũ aimĩte ona kũu akaima agoka akaingĩra na agatuĩka mũthee gwaku. Kũu nĩkuo ĩyo nĩtagwo hacking. Hacking nĩ ta kũgarũrwo. One rĩu mũndũ ũcio nĩ atĩa atangĩgĩka gwaku nĩ atĩa atangĩka na andũ aku okĩte akoya hinya waku wothe rĩ nĩkĩ agũtigĩirie. Ta rĩu kũrĩ mwaka wa 2016 KRA kwari mweri wa ĩtatũ gwa KRA nĩ gwatonyirwo na gũgĩkuo kana magĩthiĩ hathara ya ciringi bilioni 4. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Mutongi Mutuko nĩ athitangirwo na aruti a wĩra maigana na KRA makĩrũgamio wĩra. Ndio kwari 2016. KRA yatonyirwo na gũkĩũra ciringi bilioni 4. Mwaka wa 2022 titene no ro rĩu Kenya Power nĩ kwa hakĩtwo nginya andũ makaremwo nĩ kũrĩha kana kĩrĩa tagwatia karemwo nginya nĩ kũrĩha token. Token cigĩka atĩa igĩtuĩka cia gũcererwo oro rĩu haha 2022 mweri wa ĩtatũ 2023 kũrĩ mweri wa ĩna rĩ onayo ti tene no the other time the other day gũkũ KA nĩ kwa ndege kũrĩa kwa ndege rĩ kana nĩ Kenya Airports KA nĩ kwa ndege kũu nakuo nĩ gwatonyirwo nĩ ngurubu yetagwo Medusa. Ta imagine kwa ndege gũtonyetwo no nĩ maremirwo. O matiahotire kũiya. Ĩ, nĩ maremwo nĩ kũiya tondũ mendaga kũiya data. Ĩ, mũtambo ũyũ wa eCitizen na ndĩmũhũthĩri rĩ, tondũ nĩguo tũhũthĩraga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩha maũndũ ma thirikari rĩ, gĩkundi gĩtaramenyekana kĩĩtaga Sudani rĩ, nĩ gĩatonya kuo kwa eCitizen. Gĩatigire gĩeka atĩa? Gĩekire ũguo, kĩaingĩrire kuo na gĩgĩtũma andũ mage gũkinyĩra motungata ma thirikari. Gĩkundi oro kĩu kũrĩ mwaka wa 20 o hĩndĩ ĩyo July 2023 no gĩekire ũndũ ta ũcio, gĩkĩrũgamia website ciothe cia thirikari na cia ministry ona cia honge. Nĩ tũthi page 4. Page 4. Page 4 tũrakĩgeria gũkĩhutĩrio maũndũ matiganĩte, mĩkana ĩrĩa yanarutwo nĩ Auditor General. Ona kaunti ya Nairobi yanakanio ĩkerwo atĩrĩrĩ, ĩna maguagũ ma kambiuta. Gĩkorwo atika mĩtambo ĩrĩa twĩnayo ndĩngĩhota gũtũgirĩrĩria from hacking. No menye gwĩkagwo atĩrĩrĩ, he njĩra iria mĩkora ĩno ĩhũthagĩra. Mĩkora ĩno yambaga kũhũthĩra kĩtagwo phishing. Phishing nĩ ta rĩrĩ, phishing ĩrĩa ya PHI ti ya gũtega thamaki, no ta gũtega, tondũ mokaga magagũikĩria ka email. Yani nĩ ta nĩ gwĩtegwo, ta gũtegwo, ũgaikĩrio ka email. Ũgagacokia, ũgakahingũra. Ũgakahingũra, wakahingũra nĩ wa thĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩndũ kĩngĩ mekaga andũ aya, mĩkora ĩno ĩkaga atĩrĩ, ĩhũthagĩra gũikia virus. No ikie virus ĩthũkie macini cianyu. Na maũndũ macio mangĩ nĩ kĩndũ kũrahũthĩrwo nginya nyamũ iretwo AI driven attacks. AI ĩgoka ĩgakĩhũthĩka na njĩra ĩtahana. No rĩu rĩ, Kamau, nĩ ngwenda gũkwĩra kahinda keho, nĩ tũkwenda tũrore twĩ ta thirikari andũ arĩa tũrandĩka wĩra kũrĩa kwa ICT, tondũ rĩmwe mũndũ andĩkaga arata ake, not competent. Kũrĩ andũ moĩ ũhoro wa computer wega biũ. If we employ the right people maobici-inĩ macio rĩ, no wĩkorere tũtigakorwo na thĩna ũcio wa ĩgũtunywo kana kana andũ kũhack. Rĩu nĩ tũrakĩrwo kũrĩa mũno kwĩna thĩna ũcio woiga rĩ, wa mĩtambo ĩyo no ĩhakwo rĩ, na kũrĩa kwĩna thĩna wa andũ gũkorwo matathomete gĩthomo gĩkinyanĩru biũ kĩa IT rĩ, twĩna Vihiga, Homa Bay, Kitui, Laikipia, Murang'a, Samburu, Embu, Uasin Gishu, Kakamega, Tana River na Kirinyaga. Mbunge ciao rĩ, kũratuĩka nĩ cikoragwo na mĩta na ciĩ very weak mwena-inĩ wĩgiĩ ICT. Nĩ tũthi page 2. Ambe tige hani, tũrũgame o hau. Nona tarĩu mwanake, tarĩu he mwanake wĩrĩga kũiya mabirioni ma mbeca, no aririkane mĩtambo-inĩ bengi-inĩ ĩmwe. Mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, anake tacio matibuta, matiohagwo, mwagwo nĩ thirikari magatuĩka kĩndũ gĩtagwo ethical hackers. Ethical hackers nĩ rĩu egũteithia rĩrĩ, rĩu no amwandĩka nĩ atuĩka wanyu, nĩ ta kuoya mũici ũkamũtua mũrangĩri. Ĩgũkĩiywo nũ? Ĩ, tondũ mũici ũyũ nĩ akũiyire mũno rĩ, ndũmũtue watchman. Tondũ anake aya twĩnao nĩ ogĩ gũkĩra nginya tarĩu ũmenye mũndũ wathomete, tarĩu mũndũ tarĩu ũrũgamĩrĩre rĩngĩ rũhonge rwa ICT ta gũkũ kwa State House kana kĩrĩ, rĩngĩ nĩ mũndũ nĩgetha akorwo e mũnene rĩ, no mũhaka akorwo athomete tene. Rĩu andũ arĩa mathomete recently rĩ, nĩ andũ ta Jamal aya anini. He maũndũ moĩ we wĩ kũrĩa rũgongo ũtekĩte atĩa? Ũtoĩ. Ũtoĩ. Na rĩu no nginya ũhũthĩre andũ acio no maelevatio, mahe hinya, tondũ nĩo megũgũteithia. Karatathi namba 2 kũra ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga andũ matinoimĩra kwa ũingĩ, na andũ nĩ marakuĩte ngoro mũno rĩrĩ thigari ciroyagwo mũthenya wa ira. Kũrĩa mwena wa Kilifi, mũndũ ũmwe araumĩrĩte rũcinĩ rwa tene mũno akuĩte maratathi make mothe ma university. Akinya kuo arerwo atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ wĩ mũthomu, ũkinyĩte university na nĩ wega, no kĩrĩa ithuĩ tũrenda rĩ, tũrenda mũndũ ekire kĩgeranio gĩa KCSE na akĩgĩa D, D plus. Nĩyo ĩroyagwo D plus, D plus. D, D for dog. Ĩ. He marokĩte mena degree ya university, mũndũ akarĩkia university akaga wĩra, agathiĩ arendaga gũthiĩ kuoya borithi, arerwo atĩrĩrĩ, kũringana na qualification ĩrĩa tũrenda rĩ, tũrenda mũndũ wĩna D plus. Marerirwo ũguo nĩ chairman wa Kilifi Police Recruitment Panel ũretwo Davidson Muga. Mũtumia ũngĩ nake mwena wa Ramu rĩ, aragĩthio kuo o mathaa macio, maranogithio ĩ, marahũmithio ĩ, na no amenya aranjagĩrĩria na kwĩyũria kũrĩa mĩtandao-inĩ. Arahũmithio ĩ, mũico mũico arerwo atĩrĩrĩ, arerwo atĩ ĩhĩ, tũtiroya atumia. Matiroyagwo. Na no igua nĩ arutithĩtio wĩra. Lilian Wachira rĩ, aroimĩte kuma kũndũ kũretwo Hindi agathiĩ Kibaki Grounds in Lamu Island nĩgetha agakĩoywo. Also asked the NPS uniform recruits, nĩ arerire thigari mũtanoyana rĩ, ĩragai andũ mwĩna slot cigana. Nĩ mũrenda andũ ta igana gwitũ, tondũ mũraumĩra na rĩngĩ mũkuoya andũ erĩ. Nĩ tene kũra reke Mũthenya ũkorĩra ũguo reke twarie tũhũ. ma tene kũratuĩkĩte atĩrĩrĩ, wambe ũihũrie Kĩndũ online, waihũria online rĩ, ũga-shortlist-ĩrwo oha o harĩa, ndũgagũtinda ũgĩteng'erithio mũtambo ũcio ũndũ ũcio ndũnakinyĩrana. Ta rĩu marambaga gũteng'erithio kũmwe, mwarĩkia kwenyera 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 na kuoithio ũũ, ũrona magĩkirio maũndũ haha rĩ, ũcoka ũkerwo rĩu rehei maratathi. Andũ 100 kũneana maratathi matirarĩ makinyanĩru na nĩ wambire kũhũmithio. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia nĩ kwanjio na kũrĩa gwa bata mũno, macoke marĩkĩrĩrie na gũkũ kũngĩ. Victor Kipkirui araumĩte kwa NYS, arerirwo atĩrĩrĩ, we ũthiĩ kũrĩa wathomire thukuru wa secondary, ũke na original secondary school leaving certificate. Mau mangĩ mothe nĩ arahĩtũkĩte, no ndararĩ neyo, arerwo ndekuoywo. He ũngĩ ũraiga atĩrĩrĩ, mahaha kũrĩa mwena wa Homa Bay, atĩ araingatirwo nĩ ũndũ wa petty reasons. Wa mbere arerirwo atĩrĩrĩ, "I was struggling to close one eye." Aragiginyanaga kũhinga ritho rĩmwe. Aya kama no tarĩ itherũ no ĩrũhinge ritho rĩmwe rĩmwe. Ĩ nĩ ũremwo. By the way, na njamba ĩyo yanageria nginya gwa KDF, kwa jeshi, akĩrwo hinga ritho rĩmwe, akĩremwo na akĩremwo. Tondũ wahinga ritho rĩmwe nĩkĩ gũgũthiĩ? Ritho rĩmwe. Rĩu anga nĩ rĩngĩ nĩ rĩngĩ na hinya mũingĩ rĩkona haraihu. Ona Atĩ- ũngĩgakerũra ũgĩtwarithia ngari, hinga rĩmwe. Wĩkerũrĩte. Ĩ, mũndũ onaga haraihu. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra hĩndĩ ĩyo ũngĩgakerũra ngari ũmĩige kũraihu. Haya. But anyway, no igua rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, angĩ maraingatagwo nĩ ũndũ wa tũndũ marona rĩu andũ aya Gen Z nĩ maroria atĩrĩrĩ, andũ tondũ aya nĩ Gen Z rĩu maroria tũndũ tũmwe mũrerwo atĩ ndũngĩtuĩka wabithaa wa borithi, they are not making sense, absolute sense. Atumia atatũ kũrĩa Taita Taveta nĩ maraumĩrĩte Njoroge, na hĩndĩ ĩrĩa marathire kuoywo rĩ, ũmwe tu nowe ũroirwo, acio angĩ marerirwo nĩ akuhĩ, ti araihu ũraihu ũrĩa ũrendekaga. Haya, mũndũ ũngĩ nake ũretwo Monica Berege, Laikipia Chief Recruitment Officer, arauga andũ matinoimĩra mũno tondũ matinagĩa na ihinda rĩa kũheo ũhoro wa kumĩra. Ndakũririe haha, ndakũria andũ nĩ merĩtwo maumĩre. Kwambire kũhingwo, no nĩ yambĩte kũhingithio, ĩracoka rĩu ĩroneka hĩndĩ ĩrĩa karonekire kamweneni, ĩrekwo tarĩ haraka haraka na ĩrekwo na mũthenya ũmwe. Kaunti yothe ya Murang'a rĩ, kũraumĩrire andũ matangĩkinya 200, na andũ 62 no marakinyanĩria ikĩro iria ciraroragwo. Haya, icio nĩ ndeto cia woyani wa borithi, nĩ tũgũcikora makĩria ngathĩti ĩno ĩngĩ. He mũndũ ũranjĩra Tondũ atĩrĩrĩ ona harĩa no YouTube, ciĩkĩrĩire. Nĩ ũndũ atĩ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mũcinga rĩ, nĩ wendaga ũgakorwo no ũhote kũhinga ritho rĩmwe nĩgetha ũhote kũ-aim. Nonyita? Haya, Hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha ũreka shooting, wone eh? harĩa haraihu. It's okay, that's a good thing, that's a good idea, ndigũkĩũĩ. But another question ndĩreyũria, Kamau rĩ, no korwo hihi mũregaga kuoya andũ kana andũ maregaga kuoya tondũ kwĩna andũ already oe. You see, some of these things, maũndũ maya mothe mamwe ma thirikari nĩ mekwenda makaroragwo wega mũno, tondũ rĩrĩ, the reason ya kwaga kuoya andũ rĩ, angĩkorwo moka anini, thimũ tiga kĩrĩa mwĩna, thimũ ti gũkĩoya kĩrĩa mwĩna kĩo. Nĩtuge mũkwendaga andũ 10,000, eh? You wanted 10,000 people na maimĩra andũ 11,000, ithuĩ tigũkĩonania mwagĩrĩire gũkĩoya 10 o ũrĩa mũragĩbangĩte na mũkuoya na arĩa meho. Haya, tũthi karatathi namba 6. Nĩ hondĩ. Arimũ, gĩthomo nĩ gĩkũrehe thĩna tondũ TSC nĩ yũkĩte na ũhoro, ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ĩrenda gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa mathomo thĩinĩ wa thukuru cia comprehensive. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, each school ĩrũgamĩrĩrwo nĩ principal, na principal ũyũ ateithio nĩ two deputies, ũmwe akorwo akĩrora primary school, na ũcio ũngĩ akorwo akĩrora junior school. No junior school ndĩgakorwo na head teacher wayo, ndĩgakorwo akinyĩtie level ĩyo e ika ĩ. No ũrĩa ũkorwo e mũnene rĩ, akorwo nĩ ũyũ wa junior, ti ũyũ wa primary, ya tondũ junior atĩ ĩ igũrũ wake wa primary. Gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, aya marandĩkwo rĩ, tacio wauga a computer maramenya maũndũ rĩ, moke manenehetio. Rĩu arimũ nĩ maraigua methirete arimũ aya maikangĩtie tũmatukũ. Ĩ, arimũ a primary mena kĩama gĩtagwo KEPSHA, na arimũ aya angĩ othe nĩ marĩ kĩama gĩtagwo KNUT. Nĩ mareganĩte na rĩciria rĩu, makauga it is impractical and disrespectful to the existing leadership framework in primary institutions. Mwarimũ wa junior ndegũka kũrũgamĩrĩra wa primary. Wanyita? Tondũ kũratuĩkĩte cukuru cinyitana itiretwo rĩu comprehensive, no ũyũ wa junior rĩ, akorwo nĩwe mũnene wa ũyũ wa primary. Rĩu rĩ, make it make sense. Tondũ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, why are you threatened? Why do you feel threatened as a teacher? Marauga atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo ndĩ mwarimũ Njoroge matukũ maingĩ, we nawe nĩ woka nĩ hĩndĩ ũragraduatire, woka waneneha, kũu nĩ kũnjagĩra gĩtĩo. Nakĩ? Mĩaka yakwa, marauga experience. Marauga atĩrĩrĩ, no one can be considered for promotion without looking at their experience. Ũyũ wa graduate I ndarĩ na agree, I experience agree. I'm. And number of years in service. You cannot come from college yesterday and purport to be a deputy head of an institution. You cannot. Rĩu rĩ, mwarimũ wa kĩũria, tondũ nĩ kũratuĩkaga kwahota gũgathiĩ ũndũ gwĩkore junior secondary ciĩ kando rĩ, Citigakorwo na mwarimu akaimaga thukuru ya ya senior kana ya primary gũka gũtuĩka. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo yakinya ciĩkando rĩ, toko cigakorwo na mũnene wacio, no angĩkorwo ĩretanio na thukuru, tuge rũcinĩ comprehensive school, mũndũ ũrĩa ũkorwo e mũnene kũringana na aya nĩ head wa primary ũrĩa ũkoretwo ĩkĩ arĩ mũnene, no ti mũndũ oketwo nĩ andĩkwo junior oke gũ supervise ũyũ ũthomithĩtie matukũ maingĩ. Ndeto icio ti niĩ, mũtikanya ngore na kĩbũi ciaheanwo nĩ secretary general kĩama kĩa KNUT Collins Oyu. Nĩ arahũranire na rĩciria rĩu atĩ junior school teachers be elevated to deputy head positions based solely on recent qualifications. Hapana. Kamau, nĩ ngwenda gũkwĩra na ndĩrenda kwaria mĩario yarĩtio haha nĩ rĩrĩ, nĩ madam ũretwo Miss Mitei. Miss Mitei nĩwe rĩu TSC acting CEO. Aroiga Nĩwe atĩa? Araiga atĩrĩrĩ, Madam Mitei, "The era of one person know it all is long gone." Hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo atĩ mũndũ ũmwe tu nĩwe ũĩ maũndũ Kĩmenyi ũmwe. mothe rĩ, Hĩndĩ ya kĩmenyi ũmwe nĩ nĩ yathirire. Yathirire. Yes. Rĩu matua marĩtuagwo inclusively. Onawe wĩ deputy, wĩ headmaster kana wĩ principal, kuga atĩ nĩwe ũĩ mũno gũkĩra nginya mwanake ũyũ mũnini ũraimire university nĩ kũhĩtũke nĩ mahinda. No arerirwo atĩrĩrĩ, Miss Mitei, Miss Mitei, we Miss Mitei, arerirwo nĩ chairperson wa KEPSHA ũretwo Fuad Ali. Aramwĩrire, he insisted that junior school teachers must respect the existing hierarchy. "We do not want politics in our schools. You either respect the administration of the day in comprehensive schools or you go." Maraugire matigũtambũra ũguo. Ũnjĩre gĩgũthomwo atĩa gĩkĩ? Haya, tũthiĩ page. Gĩgũthomwo atĩa gĩkĩ gĩthomo? Nĩ gĩkũrehe thĩna, ndona gĩkĩrehe thĩna. Nũ ũrĩraga ũrĩa ũngĩ? Ndona ta junior secondary rĩ, tondũ ũmenye marathomithio ũndũ tofauti and it's a new concept. Primary nĩ magĩtũrĩte na secondary nĩ matũrĩte, but gũtirarĩ na junior secondary. Rĩu rĩ, mũndũ wa junior secondary ndarafit primary na ndarafit secondary. So nĩ hagakinya handũ either arekererie ei kana etuagĩre matua make. Yes. Tũthiĩ page 8. Tondũ gwatuĩka ndangĩathwo nĩ wa junior, ndegwatho ũrĩa. Haya, ũngĩthiĩ page 8 rĩ, kĩama kĩa ODM nĩ kĩna gĩkorete barabara gatagatĩ gatagatĩ wa bara inya, ĩkarigwo tũkũrora nakũ. Rĩu no tũmanengerire wa kaguku tũmũrie, gĩtherero nĩ nakũ, rũgũrũ nĩ nakũ, nĩ kũ kwega, tondũ kĩama kĩa ODM kĩrarigwo atĩrĩ, gĩikare na Ruto kana kĩeherere Ruto. Those are some of the decisions marakorwo magĩrĩire gũkorwo makĩtake, nĩguo ngathĩti ĩratũria, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Orengo, nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, what began as a commemoration ya mĩaka 20 rĩ, ithuĩ matirarĩ kũrĩa Mombatha gũkũngũĩra mĩaka 20, nĩraingĩria ningĩ kĩndũ, nĩrathire ĩratuĩka kĩndũ gĩtarabangĩtwo kana kĩndũ gĩtaroĩ. Ĩ kĩndũ gĩtarabangĩirwo. Rĩu kĩratuĩka nĩ kĩanjia kũrania atĩrĩrĩ, twehere kana tũtikehere? Haya. Na ambe athikĩrĩrie Kamau. Orengo arauga atĩrĩrĩ, na nĩ one of the longest serving ideologues and veteran of Kenyan pro-democracy struggle, araiga atĩrĩrĩ, "ODM risks dying like other liberation movements in Africa if it abandoned the people and retreated into comfort." Atĩ kĩama kĩa ODM gĩatiganĩria mũingĩ, kĩeherera mũingĩ, gĩgũkua ta ciama iria ingĩ ũrĩa cianakua, tondũ nĩaiguire akiuga atĩrĩrĩ, we araiga atĩrĩrĩ, it is one it is it's the party for people, by people and for the people. Haya. Sawa. Tuthiĩ mbere. Tũthiĩ page 10. Page 10 rĩ, nĩ kũrĩa Mbere North. Na nĩ wega nyambe njĩre mwĩroreri na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha, ĩno no nĩ woni wakwa ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji. Gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbere North rĩ, kĩhota gwaka na kĩmomore amwe. Ũyũ nĩ woni wakwa itakwĩrĩte ũrĩa rũgano rũrauga. Tondũ ndĩrenda tũthiĩ ho. Page, ndĩrenda mbica twakinyio ho ngwĩre. Twakinyio rũgano-inĩ rũrũ. Kamau, ĩ mũndũ ta Karicia angĩhotwo, what would happen? Because it is possible. Ĩ wa Mũthende angĩhotwo, what will happen? Na magĩtuĩte marehete maũndũ mothe ho, nĩkĩo gĩgĩtwo high stake. High stakes nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda mũno, twĩna bata wa kĩthurano kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Gĩkĩ. Na ũmenye anyone can win. Ndũgathiĩ kũu wĩcirĩtie atĩ kĩrĩa no nginya ũkorwo na kanyamũ ũtigĩtie na thutha karĩa gakwĩra atĩrĩ, ingĩhotwo kũngĩthiĩ atĩa? Kamau, ĩ ũngĩhotwo kũngĩthiĩ atĩa? Haya, rĩu ngĩigua ũrĩa No kũratuĩka. Ndirarũgama. Ĩ, we ndũrarũgama. Kwĩna Ndirarũgama. deputy erĩ, deputy wa tene na deputy ũrĩa wĩkuo. Rĩu ĩratuĩka it is a battle of deputies, Rigathi wa Gachagua na Professor Kindiki. Na ũmenye nĩ maratuonirie atĩrĩrĩ, it is a do or die. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũkũhota sawa, no ũrĩa ũkũhotwo rĩ, akainũkĩra kũ, akarora kũ nĩ thoni taigue. Ũngĩrora rĩ, Mr Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, arauga atĩrĩrĩ, he is rooting for the voters to humiliate the government. Naigua mũthiĩ mũconorithie thirikari, telling Professor Kindiki that he will not force a leader down the throats of Mbeere North residents. Nanyita haya, naguo ira rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki storming nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ta Nĩ kũgwa kuo ta mbaa. Nona kũgwa kuo, nona kũgwa kuo. Arauga atĩrĩrĩ, and promised Mr Gachagua a contest never seen before. Aigua, ũmenye wa mbere, Gachagua araigire atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Mbeere mũconorithie thirikari. Nake mũthenya oguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki agwa kuo ta mbaa, amera atĩrĩrĩ, Gachagua, mbara ĩrĩa ĩkũrorete harĩa mbere nĩ ũgwĩtĩkia. Igue, it is igue, and vowing to camp in the area until November 28, when he will take UDA candidate Leo Muthende to Nairobi to be sworn in as a new MP. Thikĩrĩria, Gachagua iga atĩrĩrĩ, niĩ andũ a mbere ndamwĩra mũkĩre Kaihwa na Gaicũkũrũ, mũconorithie thirikari, mwĩkĩre Karish. Ũcio nĩ deputy wa tene. Deputy ũrĩa wĩkuo era andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwĩna Evrore, Mũminji na Nthawa. Icio nĩcio wadi iria ikoragwo cithondekete sub kana constituency ĩno ya kũndũ gũgwĩtwo Mbeere North. Amera atĩrĩrĩ, inyuĩ na inyuĩ mũthomithie Gachagua lesson, political lesson, tondũ iguo ũrĩa aramwĩra atĩrĩrĩ, a contest never seen before. Rĩu haha Kamau ndakwĩra twamĩtua atĩrĩrĩ nĩ tũmĩtaga kĩ, it is a contest of deputies, na twamĩtua atĩ ũrĩa ũkahotwo akainũkĩra kũ. By the way, tũrore mũno, tũgakorwo mwena ũrĩa ũrasupport nĩguo ũkagũthwo, tondũ wagũthwo nĩ twainũka. Nĩguo. Rĩu niĩ rwĩmbo rũrĩa ruma meciria-inĩ makwa rĩ, nĩ rwĩmbo rwa Joseph Kamaru, Thenga thenga nĩ ciũmbũrane. Haya, niĩ tũkwĩrorera twĩke atĩa? Tũkwĩrorera o ũguo waiga, ona gũtuĩka nĩ ngwendaga kũigua ũrĩa ũngĩgweta handũ hau. Tũthi page 14. Icio ndeto niĩ ndiraria. Karatathi namba 14, Njoroge, na nĩ ngwenda ndagĩtarĩ Kamau Aranet athikĩrĩrie ndeto ici. Dr Kamau Aranet, ici nĩ igũkoniĩ, na akorwo ndũrathikĩrĩria wĩrwo, na kũngĩhoteka ũgũre ngathĩti wĩthomere. Page K? Page 14. Na nĩ ndeto ciĩgiĩ veterinary. Ndĩrenda veterinary mathikĩrĩrie ũhoro ũyũ, tondũ kũratuĩka nĩ mũra nĩ gũkwendwo kũgĩa na mawatho marĩa mekũregulate, nĩ kũrũgamĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia mahiũ na ũrehi wa ndawa cia mahiũ gũkũ gwitũ, tondũ nĩ kũrarehwo ndawa wa gĩthĩnji ciracũngĩrĩria ũgwati kũrĩ ithuĩ enyewe ta andũ, tondũ tũrĩaga indo kuma kwĩ mahiũ na kwĩ mahiũ mo menyewe. Nĩ kũrarehwo ndawa ite njega, imwe igakorwo igĩtũninĩra ng'ombe na mbũri citũ, na iria ingĩ igatũrehera mathara ithuĩ enyewe tũrĩ ta andũ. Ũguo nĩ gũgũbatara kũgĩa na mĩtaratara mĩrũmu na ũndũ ũramenyeka o kabere, na mĩtaratara ĩkũnyitana wega ĩgiĩ kũrehwo kwa ndawa cia veterinary Kenya na Africa. Nĩ ũririkana hĩndĩ kwerĩtwo atĩ ng'ombe nĩ igũthecwo ndawa, kana njanjo ya foot and mouth. Ũhoro ũcio ũkĩhũranwo naguo mũno, gũkĩgĩa na kĩndũ njiguaga ũkĩaria ũhoro wakĩo mũno gĩtagwo misinformation na mistrust, kaũndũ karĩa karoneka kakĩrĩrio mũno nĩ ateti na atongoria, nĩ tondũ wa ithuĩ tũrĩ ta arĩmi a mahiũ korwo tũtarĩ na gĩthomo kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩ nakĩo, nĩgetha ũkamenya ng'ombe ĩrabatara kĩ, mbũri ĩrabatara kĩ. Rĩu ma na nĩ ndona haha livestock nĩ ciangagĩra mũno mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Economy ya bũrũri wa Kenya nĩ 12% iria tuonaga kuma kwĩ mahiũ. No mahiũ maya maitũ rĩ, mbũri ici citũ, ng'ombe, ngũkũ, ngũrwe rĩ, nĩ tũracihe ndawa iria cio iria ciagĩrĩire? Tondũ nĩ kũraingĩra ndawa nyingĩ mũno Kenya itarĩ njega, na ciraingĩrĩra harĩa Busia na Namanga. Na no menya no iguo ũrĩa gwatuĩka. Ta rĩu Kamau, ndĩrathiĩ ngĩkaga research yakwa ĩgiĩ maũndũ maya, tondũ ndĩrenda gwĩka research ĩgiĩ ũhoro wa ndawa iria tũhũthagĩra kũhũra mĩmera na ici rĩu iraheo mahiũ maitũ. Wa mbere, ndawa ici rĩ, mabũrũri marĩa tũriganĩtie matikoragwo mena control systems njega ta ithuĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo mĩrimũ ĩmwe nĩ kana ndawa ici nĩ iraingĩrio gũkũ Kenya, na Kenya magacihũthĩra, tondũ mũkenya ũngĩmũria agĩthiĩ kũgũra ndawa rĩ, oragia ndawa ĩrĩa ĩngĩnina ũndũ ũcio na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Na mũkenya ũyũ wathiĩ kũria kĩũria kĩu, nĩwe wega kuga ũguo rĩ, athiaga aigua ĩna goro rĩ, ĩyo agatigana nayo, arenda ĩrĩa ĩna raithi na ĩrĩa ĩna ũrũrũ, gwĩtagwo ũrũrũ. Ũrũrũ mũingĩ. Ĩni. Na ĩno ĩna ũrũrũ mũingĩ rĩ na ĩna raithi rĩ, ti kuga atĩ nĩyo njega, aca. Na ĩna ũrũrũ rĩ, itumbĩ rĩrĩa rĩkũrekio nĩ ngũkũ ĩyo rĩ, One. Nĩ ũrĩcoka ũrĩrĩe. Haya, iria rĩrĩa rĩgũkamwo ng'ombe ĩyo rĩ, nĩ tũrĩrĩnyua. Ngũrwe ĩrĩa ĩrĩthecwo ndawa ĩyo rĩ, nĩ tũrĩmĩrĩa poku. Haya, nyama ya ng'ombe onayo ona no twĩrĩa. Yes. Nĩkĩ gĩkĩ tũrekĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ? Arabu kwanja ndĩrerirwo nona ini, nĩ ini nĩ rĩo rĩkuaga maũndũ maya mothe. Nĩguo ini wĩrĩmenyerere mũno rĩrĩa ũkũrĩrĩa. Ĩĩ, rĩa mahiũ maya, tondũ nĩ maraheo ndawa ite njega na ciraingĩra gũkũ gwitũ kũgerera kũrĩa mĩhaka-inĩ. Njoroge, angĩkorwo wĩ mũrĩmi nĩ ũrĩithagia, vetinarĩ atanatheca mahiũ maku ndawa, mũrie ciũria, nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩyo, nĩ yarĩ ya expire rĩ, yani ũrie ciũria, tokũmũra tokũmũhũrĩra thimũ, ndagĩtarĩ, thiĩ ũthecere ng'ombe ĩ, athiĩ gũtheca ng'ombe ndawa ĩrĩkũ? Mavetinarĩ rĩu na akamau araneti rĩu nĩ hĩndĩ mũramũrĩkwo. Yes. Mũgatigĩrĩra tondũ kũratuĩka kwĩna unregulated vaccines and other products, they pose health to both the human and animals. Ng'ombe nawe mwenyewe nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩno ng'ombe yaku ĩrathecwo? Nĩ ũĩ nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩno mbũri yaku ĩraheo? You see, the worst thing in this world nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ Kenya rĩ, nginya ndawa imwe ikoragwo igirĩtio mabũrũri-inĩ ma na nja rĩ, cirĩ o kũ? Cirĩ o gũkũ. Nĩ ũranjũrĩtie kĩũria mũthenya ũngĩ kana nĩ ndĩ ndarĩithia ng'ombe. Ĩĩ. Na ndatiganire nacio nĩ gũkua. Na nĩ vetinarĩ watũmire ikue. Nĩkĩ? Kũrĩa guothe athire agakua mũrimũ. Akua mũrimũ, anjũragĩire ng'ombe 3. By the way, ndĩronire andũ aingĩ marera vetinarĩ atĩrĩrĩ, angorwo nĩ ũroka gwakwa nĩ ndũgoke hwaĩ-inĩ, ũka rũcinĩ Ũka tene, rũcinĩ. ũkorwo gwakwa nĩkuo wambia. Atũragĩire ng'ombe kũrĩa guothe athire, guothe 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 akuaga mũrimũ. Ng'ombe 3 cia 80,000 igĩkua. Koguo wĩũrie atĩrĩrĩ, nũ ũyũ na nĩ ndawa ĩrĩkũ oka? Tũthi page 23. Ona tiga nĩ ũrĩa nyonaga ndagĩtarĩ Kamau e mũrata rĩ, ndatũrĩte hĩtanĩtie na andũ acio mũno. Ndwendaga kũmona ikuhĩ. Ndiendaga kũmona nĩ ũndũ wa kũnjũragĩra ng'ombe. Page 23, ndĩrenda wone gĩko, gĩko kĩũru mũno kĩrĩ pipeline. Na ngathĩti ĩno ndikana andĩki ayo aingĩ maikaraga pipeline. Nĩ ndehi mũno mbica cia pipeline. Ĩĩ, nĩwe kiumia gĩtithiraga tũtareheirwo mbica ya pipeline nĩ ngathĩti ya Nation. Ĩno nĩ raw sewage. Mwĩroreri, reke wonio gĩko kĩigũ kĩrauma mĩciĩ-inĩ ya andũ kũrĩa pipeline, kĩiyũrĩte kũu barabara-inĩ kũu nja. Andũ gũkũ marĩrĩte makaĩte matukũ maingĩ mũno pipeline mateithio. Gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Mĩtaro nĩ yathinganire nĩ tondũ wa human waste na gĩko gĩkĩ kĩngĩ. Pipeline ĩkoragwo constituency ĩrĩkũ? Pipeline ĩkoragwo ngwĩciria nĩ Embakasi East. Mũmbunge wa Embakasi East nũ? Nĩ mũrata wakwa Babu Owino. Mwĩre. Mwĩre tu Njoroge. No ndĩreciria ndirĩ sure kana nĩ no angĩkorwo ndĩrahĩtia, ngwĩciria Embakasi ĩ kũu. Angĩkorwo Babu Owino nĩ Ngwĩciria mũrata ngwĩciria waku rĩ, pipeline ya Embakasi East. Mwĩre atĩrĩrĩ, onakorwo hihi no akwĩre hihi rĩngĩ ũyũ nĩ wĩra wa gavana. Meke kaũndũ. Gũkoragwo gwĩ kũru mũno tondũ gũkũ na nĩguo no nĩwamenya wa mbere ona no, ona ona tũtarĩ tũkĩũrania rĩ, nĩ ũrwarora nyũmba icio cia Embaka cia pipeline ũrĩa cikoragwo ciakĩtwo, ciakĩtwo nyũmba ndaihu biũ, cigakorwo ciakĩtwo bacon to bacon, gũtirĩ nginya kũndũ andũ mangĩgerera. Ona nĩ ũrigagwo mũndũ aririkanaga nyũmba yake atĩa, to nginya imwe nĩ ta ihanaine. Mũndũ ũngĩrigwo nĩ mbũri yaku, Njoroge, ona cingĩtukana. No ndeciria mũndũ mũgeni no nginya ũngĩũra, no ũre. Wĩ mũgeni no ndwĩ natuo. Thikũ cia mbere rĩ, marĩtwa. Thikũ cia mbere rĩ, ĩ no ũcarie kaũndũ ũrĩmakaga nyũmba yaku nako. Amwe nĩ arata akwa makĩte gũkũ, koguo Ti kĩa ũru nĩ kuga nĩ kwĩra tũrerana. Ndĩna But andũ akwa. But either way kwĩna gĩko pipeline. Mathĩna ma mothe manjĩrĩirie rĩrĩ planning, hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo ũhoro wa approvals cia planning rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩonania atĩrĩrĩ, gĩko gĩkĩ gĩgathiĩ kũ, gĩkoywo atĩa na gĩgathiĩ kũ. Atĩrĩrĩ, mĩtaro ĩkuo, Njoroge, ĩndũ ũraigua nĩ clogging. Ĩĩ. Nĩ gũthingana nĩ kanjũ, Ĩĩ. nĩ gavana na andũ ake na njĩra nguhĩ makomete magondereire wĩra-inĩ. Gavana korwo no atũmane gũkũ gũthingũrwo rĩ, gĩko gĩkĩ gĩothe ndũngĩkĩona. Kĩngĩrĩ gũikũrũka kũrĩa gĩbatiĩ. Hau kĩanda Safaricom nĩ ĩretĩkĩrire kũnyitana na Starlink. O nĩ nderwo pipeline ya Embakasi South kwa mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Mawathe. Mawathe nĩ tũmwethe. No Ĩĩ. rĩu rĩ, kaba gavana ũyũ nĩ wĩra wa gavana, ũyũ nĩ wĩra wa Sakaja. Gavana Sakaja, Ĩĩ. ũyũ nĩ wĩra wake. Hau kĩanda Safaricom mũico mũico nĩ etĩkĩra kũiguana na mũndũ ũgwĩtwo Starlink. Elon Musk. Ĩĩ, rĩu nĩgetha mũkinyĩrwo nĩ ũtungata wa internet na ihenya mũno na njĩra hũthũ. Safaricom nĩ yarĩ na njiriri, ciĩtagwo njiriri, hĩndĩ ĩrĩa yaiguĩte Na Starlink Tingasha. nĩoka, na Tingasha wa njiriri mũrata wakwa. Nĩ rĩrĩ nĩ yaiguĩte tegũkorwo nĩ Starlink nĩ yarĩ threatening mũno, na andũ aingĩ ethĩ nĩ manjĩtie kuoya mũtandao ũũ, no rĩu Safaricom nĩ maraiguanire na Starlink, rĩu koguo rĩu ũrĩkagwo distribution kana ũhoro wa kĩrĩa gĩothe. ĩyo nĩ marandĩkanire ngirimiti koguo internet yahota kũgĩa raithi. Reke tuone tondũ Starlink mwene yo rĩ aretwo Elon Musk is a US billionaire allowing the Kenyan firm to resell satellite data and equipment from the tycoon's company. Safaricom had openly opposed Starlink's operations in Kenya, warning of security threats of illegal connections and interference to existing mobile network operators, in a spat that even found its way to court. Now, Safaricom will integrate Starlink's satellite technology for data relay into its mobile network to boost average in rural Kenya and Ethiopia. Niguo. Oh, haya Safaricom nĩ yathire Ethiopia. Nĩ hega. Rĩu manyitanĩte ũguo nĩ wega. Kana no nĩ waigua Starlink ũrĩa ĩkĩte oka rĩ atwendagĩria kanyamũ kau ka internet 74. No nĩ acokire agĩkagũithia gĩũka ciringi 29. Yeah, na no ũgakombore. No njiguaga nayo no ũngĩkorwo wĩ irima nĩ yoyaga. Starlink. Ona ũngĩkorwo kũrĩa irima rĩa maĩ, mita onakorwo nĩ mita 50 nĩ yoyaga. Koguo tweterere nĩguo gũkĩagĩra nĩ maraiguanĩire Starlink na Safaricom. Rĩu atakuona cia Safaricom ĩthiĩte takĩ. Ta rĩu menye Starlink ĩgĩũka rĩ yambĩte kwĩrwo nĩ 74 ĩgĩũka ĩgwĩte nginya ĩgĩũka 29. Haya, tukinyie yo hau nĩgetha tũgĩe ihinda na The Standard ĩrĩa ĩratwĩra ũrĩa borithi maroya mahaki. Aca ningĩ twambe tuone andũ me page ya mũico. Okay. Page ya mũico rĩ nĩ tũrarĩ nĩ ndĩrakwĩrire tũrarĩ na mahenya maranjĩrĩria ma andũ arĩa mena thĩna wa kũigua nĩyo twĩtaga deaf, metagwo Deaf Olympics, me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, kũrĩa Tokyo. Na ihenya rĩrĩa rĩrarĩ rĩa mbere rĩa mita 10,000 rĩ nĩrĩo tũracirie namba ĩmwe na namba 2. Mwanake ũgwĩtwo Ian Wambui aracinda thahabu, nake David Kipkogei aracinda namba 2 aragĩa. Nguga Wambui nĩ mũirĩtu. Aca nĩ Ian. Ian Wambui nĩ surname nayo ya mũtumia. Tũgakĩra nĩ wega. Hau kando rĩ nĩona mũndũ nĩona mwanake ũra celebrate. Nĩ ndĩramuona aretwo rĩrĩ Chancel Bemba. Chancel Bemba rĩ ni mtoto ya batoto ba Mungu. Ni captain wa timu ya DRC Congo. Batoto ba Mungu. DRC Congo rĩ. Siko nĩkĩ kĩa mũkenia nĩkĩ kĩa makenia. Areheririe muoga. Muoga ndagathi World Cup. Aya. Muoga rĩ nĩ mũingate. Muoga ndagathi World Cup areheririo World Cup ndike next year. Areheririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ. Mubatoto ba Mungu nĩ CAF. Aca in the final of CAF playoffs of 2026 FIFA World Cup. Rĩu muoga rĩ muoga ndagathi World Cup. Tondũ nĩ arahotirwo nũ? Nĩ Congo. Congo yahota timu ĩyo ĩngĩ rĩ. Ũmenye Congo nĩ ngwĩciria nĩguo warĩ bũrũri wa mbere gũthiĩ World Cup 1974. Yahota timu ĩyo ĩngĩ nĩ ya rĩu ĩgũthiĩ thaka na gatimu kanini nĩguo ba qualify. Haya World Cup nĩ next year. Nĩ ya next year 2026 nĩ gakorwo Mexico, nĩ wa Mexico, Canada na US. Nĩ mweri ũrĩkũ? June. Ĩkoragwo June. World Cup ĩthakagwo June. Rĩu koguo atĩ gakorwo Mexico, Canada na US. Na US. Niĩ korwo no njũrie ingĩenda gũthiĩ Canada. Ingĩenda gũthiĩ kwĩrorera mĩbira ya Canada. Gũtikoragwo heho mũno kũu. Canada. Ndiũĩ June gũkoragwo gwĩ summer. Nĩ US state ĩrĩkũ? Kwĩna iharo tofauti. Ta iria ũiguaga ciĩtagwo MetLife na Mercedes Benz Arena. Tondũ ningĩ kaguthũka state ĩmwe ndamenya nĩ ĩrĩkũ. Kiumia kĩmwe tu na njoke. Haya kĩũria ndorio nĩ mũndũ. Njoroge nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩna master degree akĩandĩkwo atuĩke branch manager kana borithi atuĩke OCPD kana ndagĩtarĩ agĩtuĩka mũnene wa kĩrĩa wa kĩrĩa makaiga atĩrĩrĩ primary school teachers are degree holders just like no makaiga atĩrĩrĩ nĩ kwĩrwo ndĩrerwo mwarimũ wa junior rĩ one na degree rĩ ndarĩ na experience. Nĩ ndaiga atĩrĩrĩ na no ngũcokera junior secondary ĩngĩtigwo ĩ ika rĩ ndĩngĩkorwo na mũnene wao elevated e mũnene e ika despite ya gũkorwo kana nĩ gũkũrutwo mwarimũ ũrĩa wĩna experience kũrĩa na ũrĩa wĩna kũrĩa na aya mathomithĩtio gĩthomo specially. That was my nĩ ndathereia rĩngĩ. Nĩguo nĩ weka wega. Nĩ wanyita taigua ndaiga atĩrĩrĩ hena mwarimũ hena thukuru ya primary haha, hena junior haha na hena senior. A senior nonga mararitrainwo aca. A primary nonga mararitrainwo aca. No a junior maroka marĩ erũ gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ gĩathomwo ta kĩu. Rĩu rĩ ũkũruta mwarimũ wa senior secondary kana wa primary lower oke arũgamĩrĩre aya. That's a question ngũragia. Nĩ wega reke tũikĩrie tũgĩcokereria tũkorwo ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩraria ũhoro wa mahaki rũhonge-inĩ rwa borithi. Nĩ ũcio mwĩroreri nĩ ũgũcigua cio ũrĩa mũrarĩo mbeca nĩ thigari. Ti ta gũkũ kumagwo. Asante. Itagũkũ kumagwo. Happy anniversary Inoro TV. Mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ kenda na ĩkauna mĩaka 10 ya ũmemerekia mwaki mwaki. Twagũcokeria ngatho mwĩroreri wa Inoro TV tondũ nĩwe ũtuongithĩtie ũgatũhe gĩa kũrĩa na ũgatũteithia kwĩhanda nginya harĩa tũkinyĩte. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na ngũrehagĩra tabarĩra ya thandĩ cia kiumia o mũthenya wa gatano na kũrĩa nenda-inĩ ngakũrehera tabarĩra ya Cira Mũcire. Happy 10th anniversary Inoro TV na tũrakwĩrĩra rũciũ mĩaka yũkĩte ĩgakorwo ĩna mwaki ona makĩria. Inoro TV itagũkũ kumagwo. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gĩbaũ mũriũ wakwa nĩ oka kũrĩha. Ĩ mũrĩmo ndĩraumire mũrĩmo. Ũcio nĩ mũndũ wĩna indo ciake. Ĩni rĩu mũriũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndĩrakwĩraga aigithĩtie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndĩrenda ume gũkũ ũtarĩ na kamũgũnda. Ndũgĩtige tiga kahiũ tũthiĩ we. Ũkiuma gũkũ rĩ ũkona kamũgũnda. Ĩni haha ndũgamĩte nĩ Fadhili Garden Phase 3 na nĩ ndagĩka 3 kuma Makutano. Motungata mothe ma mũingĩ nĩ matũrigicĩirie. Bei nayo nĩ 650,000 na kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa buroti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ maragwĩtĩra Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya ciringi 550 tu. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha, ciĩna ready title deeds, maĩ na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga. Ningĩ twĩna project ĩngĩ o kũu Naivasha ĩretwo Lakeview Phase 6 na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offer wa ciringi 700,000 tu. Hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spa Mall 3rd floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House 2nd floor room number 18. Yekwangaine kuokorashika, yekwangaine kuokoratigia, ona hatari kwiriro moyo kwangaine kundu kwega. Na nĩ tũrakũhe rwĩmbo rũrũ ũrute rũgambi thimũ-inĩ yaku ũrahihinya star 860 star 281 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mia no akorwo e mũirĩtu nĩ arwarĩte ngoro, especially kĩrĩa twĩtaga rheumatic heart disease. Na githĩ rĩu Sonam ndakoragwo endanĩte na mũndũ ũngĩ? Niĩ nĩ ndũrĩte njiguĩte ũndũ ũcio. Atĩ ena mũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Hihi mataraga mbegũ icio na cikĩendagio hihi citaragwo atĩa nĩgetha mũndũ amenye kiwango kĩrĩa ekũheo, tondũ rĩngĩ wahota gwĩka ona tũnini ũrutire tũnini. Popote ulipo. Reke tũmũrabure ngathĩti na Mr. Jagon nĩ atũgeithia ndarĩ na ũru. Ekĩũria oria na ndakĩmũcokeria. Ĩ, na tondũ oria gũkũ kwa waru rĩ, no kuo ndamũcokeria, ndikwenda kũmũcokeria haha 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 foramu-inĩ ĩno ya mũingĩ. Thigari nĩ iroya mahaki, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo na riboti ĩkarutwo nĩ EACC ya ũrĩa akenya tũranyarirwo nĩ borithi, junior police officers na ũrĩa maranyarirwo nĩ senior. Mũthigari rũcinĩ Njoroge eragwo atĩrĩrĩ, ume ũthiĩ bara ũke na mbia, na waga he maũndũ merĩ megwĩkĩka, either ũthamio kuma hau oya, kuma hau gũkũ ũrutagĩra wĩra, ũtwarwo kũndũ kũmũ, kũndũ gwĩ thĩna, kana ũigĩrĩrwo mehia. Nonyita rĩu thigari ciĩkaga ũguo ĩ, na nĩ ũndũ ũroneka tarĩ mwĩtĩkĩrie ĩ, gwakia rũcinĩ rĩ, rĩu ciĩ kũrĩa stage-inĩ cia matatũ, o matatũ ĩkĩhĩtũka rũgama, rehe mbia, o ĩkĩhĩtũka rũgama. Ta rĩu Ngong Road ĩno ĩ haha nĩwamĩona rĩ, na nĩ yakĩtwo mũno Ngong Road, akorwo nĩ wĩrega mwena ũcio rĩ. Yes. Nĩ ndĩronire ona Talanta Stadium ĩrorete kũrĩka kĩaro gĩthaka mũno rĩ. Stage yothe ĩ Ngong Road, ngari ya matatũ no nginya ĩrũgame ĩgĩtigaga ciringi 200, mbeca iria nini biũ, nginya ciringi 1000. Nĩguo nĩguo. Mbeca icio cioywo igatwarĩrwo anene a borithi, nduthi, boda bodas, nduthi. Njoroge ndĩhĩtũkaga handũ he thigari na ndĩneane kĩndũ. Hwaĩ-inĩ irabu nacio igakorwo. Kwanyu nĩ gwĩ kĩrabu hakuhĩ? Mũno mũno, irabu nĩ nyingĩ mũno. Ndũgacigwete rĩtwa. Ndingĩcigweta no ndĩciũĩ. Ona tuge ndĩngure he kĩrabu hakuhĩ na hanyu karetwo Hanjambi. Ha, gũtirĩ. Harĩa Ndumberi. Eh, ndiguĩte. Nĩ ndathomire mohoro ngĩigua kĩrabu kĩretwo Hanjambi. Mũndũ anyuire akorirwo akuĩte hau Hanjambi. Irabu nacio rĩ, thigari no nginya cihũre raundi, o kĩrabu gĩkĩneanaga ciringi 100 o moka. Ona mwene kĩrabu nĩ amenyaga me harĩa nja, matwaragĩrwo 100. Acio angĩ nao nĩ andũ a biacara, city traders. Tuge nona andũ a biacara gũkũ taũni, ioski na kĩ ũguo, no nginya mũhe thigari mbeca. Wagwo ũguo mama we ndũkũhũra ĩyo biacara gũkũ. Rĩu tũrakirwo haha atĩrĩrĩ, it details bribery cartels. Cartels twaugire nĩa? Nĩ ithugu. Compromised accident investigations. Tarĩu angorwo mũndũ agĩa mũtino, gũkahithanio nĩgetha ũhakane, kana gũkahakanwo nĩgetha mũtino ũkahithanio, angĩkorwo nĩwe wagũtha kĩndũ kana nĩwe wagũtha mũndũ, ũgakorwo ũndũ ũcio woka wahithanio nĩgetha wahakana cira waku wateanĩrio. One nigetha rĩrĩ gũtuĩke atĩ Kamau wĩna mahĩtia nĩ Njoroge, kana ti Njoroge wĩna mahĩtia nĩ Kamau. Extortion rings. Gwĩtio mbia kĩa hinya. Extortion nĩ Nĩ ũgũtũnengera. Nĩ nĩ wĩra ũigĩrĩre. Ĩ, na twĩna ndocia yaku, nĩ ũrarehe kĩndũ, nĩ ũranyitĩkanire wakang'ethe, rehe 100,000, nĩ ũrekire atĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhũthĩra ũru mĩcinga. Nĩ ũgakora atĩrĩrĩ, mũcinga nĩ ũrahũthĩrwo ũgakora moko-inĩ ma ekinaĩ. Ta nĩ tũthiĩ page 6, na nĩ wona nĩ mekĩra mũnene wa thigari mbica hau. Page 6 tũrerwo thigari iria ciĩ Kenya nĩ thigari 106,469. Ta imagine andũ acio othe merĩtwo mũndũ ũrehe 5,000 hwaĩ-inĩ. Ngathĩti ĩrauga nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ wona atĩrĩrĩ, ngari ciothe nĩ irĩhaga 1,000 nĩgetha itikanyitwo. Tarĩu nĩ tuge angorwo wĩna sacco rĩ, Kamau Sacco, na ĩna matatũ 1,000 rĩ, ũgatwara 1,000,000 o wiki, tondũ nĩ naigua protect per week. Na tũrerwo ruti ĩrĩa notorious nĩ Ngong Road. Ngong Road is notorious. Os ĩkoragwo na kĩndũ ngari sacco 10. The route has about 10 saccos. O ngari no nginya ĩrute 1,000 cia protection ũguo watwĩra o mũthenya. Nona Ngong Road ĩkoragwo na ngari 200. Ta imagine o 1,000 o ngari. Na tondũ borithi mena ũhoro ũcio wa ungumania mũingĩ ũguo, ũngĩthiĩ police station ciothe cia Kenya, nuthu ya ngari iria ciothe ikoragwo kuo rĩ, taigue Nĩ matatũ. 50% Police stations without an operational vehicle allocation. Nginya mbeca cia kwĩrwo atĩ ngari ĩyo ĩgũthiĩ atĩa na ya thikũ. Haya. Gũtirĩ. We wĩna ngari barabara, ũngĩaga kũheana mbeca icio, uge ndũkũruta, uge niĩ ndikũmũhe, ĩyo ngari yaku, Njoroge, will be impounded. Ndĩgathiĩ bara rĩngĩ. Ta imagine, ĩno nĩ matatũ wagũra na rũni, nĩwe tũcigũraga na rũni. Nĩ wagũra matatũ, njĩragwo nĩ andũ a ngari icio yumaga kĩndũ milioni 7, 7 million. Tuge rĩngĩ ciaku nĩ igĩrĩ, ithano nĩ rũni. Nĩ wetio mahaki, warega, ũmenye yakoma. Bengi no ĩgwetereire. Ĩĩ, Bengi ĩkome thikũ igĩrĩ ithatũ ĩ rũni, nawe nĩ ũrenda ũgĩcokia mbeca ciaku. Rĩu tũrakĩroha nĩ mũndũ ũretwo Mbũgu atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ watuĩkire wa kitu kidogo, na waga ningĩ kũmahe mbeca, ndereba akaigĩrĩrwo igenyo. Nona ndereba ekwĩrwo anga nĩ overlapire, anga nĩ akuire excess, anga kĩ, maheni maingĩ. Reke tũthiĩ hau hangĩ. The corruption is not restricted to matatus. Bar owners, na ici ndeto kanja nĩ njũĩ nĩ ekũigua, bar owners are also having it rough in the hands of police. Ĩ, nĩ borithi mokaga atĩ nĩ gwĩcerithia, atĩ mũnene nĩ acera. He kĩama kĩa andũ a bar gĩtagwo Barita. Mũnene wa Barita aretwo ũũ, Secretary General Boniface Gacoka. Arauga atĩrĩrĩ, makorwo na members ta ngiri 53. Ngiri 54. Ngiri 54. Na Small traders who are being harassed are about 13,000. Arĩa matarĩ na mbeca, arĩa me kũrĩa thĩ, nĩo magiagwo mũno. Nĩwona ona ũngĩkorwo na license, o mũthenya o mũthenya thigari icio nĩ ciũkaga na igĩraga 100, na nĩ marĩ mathaa marĩa mokaga kuoya 100 rĩao, na nĩ moyaga 100 rĩu maita mana kwa mũthenya. Negũka hwainĩ thaa 11, ĩhĩ, matiũkaga, mokaga gwatuka thaa 3, oke o 100, thaa 5 ahũre raundi ĩngĩ agĩre 100, thaa 9 gũgĩkĩa. Na waga kũmũne kĩu kĩrabu gĩkaigĩrwo igenyo, ũkerwo ona ndũrĩ na license, na rĩndĩ ĩyo rĩngĩ wĩna ona nĩ gũcurũrio na ĩteo. Imagine ũrĩa andũ a biacara maranyarirwo nĩ borithi. He, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mokaga rĩu rĩngĩ na rĩngĩ, rĩu woka wĩra ũyũ 200, ũkona tarĩ tũbia tũnini, no that is thagari. Thagari nĩ kĩ? Nĩ ũici, nĩ ũtunyani. Ona ciringi 100, ona 10 matiagĩrĩire kuoya. Ndwagĩrĩirwo kũruta kĩndũ onake, tondũ rĩrĩ, ngari ĩno ĩna marũa mothe, ndereba ena marũa make mothe. Nĩ kĩndũ atarĩ. Ngari ĩno nĩ ĩrorio kĩ atĩ protection fee, nĩgetha ngari ĩyo ĩgitĩrwo. Matatũ nĩkĩo tigiti wĩ goro. Mokaga makaiga ngari yao harĩa nja gate-inĩ ya kĩrabu. Rĩu igwe, they park outside the bar and the bartenders take the money. One can tell the irritation on their faces whenever the bar workers show some signs of delay. Atĩ ciacererwo rĩ, muoneka nĩ mũraikariria mbeca rĩ, manjagia kũrakara tondũ marenda kwehera mũtanamoya video, mũtanoya ngari ĩyo mbica. Tiga ũguo, the metagia ciringi 100, which is only for a normal day, eh? The four trips are just from the local police division. They say one is from the OCPD's office and one from the OCS station commander. Koguo And nĩ two ma from- OCPD na ma OCS marĩa mbia ici. Koguo mokaga maita mana. Kagana ka mbere rĩ, Nĩ ka OCS. Ga kerĩ, Nĩ ka OCPD. Ga gatatũ Nĩ ka nĩ ga bũthiti, ga kana nĩ kao. Gake. Koguo mokaga maita Mokaga maita mana. Matirĩ thoni. Ngai, matirĩ thoni. Ta imagine Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we nawe wĩ mwena warega kũneana rĩ, biacara ĩyo ndũkũruta. Ona waga kũneana rĩu 100, ũcio ũcio wĩra ndũkũruta. Rĩu tũgwĩka atĩa? Hey. Nona tũthi page 4, karatathi namba 4. Nĩ borithi maroyagwo mũthenya wa ira. Ngathĩti ĩroiga atĩ ĩno nayo ngathĩti ya Nation yatwĩra gũti andũ matinoimĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra andũ nĩ maroimĩrire, na andũ mareragwo mwambe mũthiĩ ihenya kilomita 6, arũme, nao atumia mathi kilomita 4. Mũndũrũme arendagwo wa ũraihu wa fiti 5 na inji 6, mũtumia nake akorwo ũraihu wa fiti 5 na inji 3. Nona rĩu warĩkia kwenyerithio ũguo kilomita 6, na kilomita 6 nĩ kuma Kiambu town ũke nginya Muthaiga. Warĩkia Kiambu town nĩ kilomita, Muthaiga nĩ kilomita 10, koguo nĩ ta nginya harĩa bypass. Ĩĩ, kana ume rĩrĩ, kana ume haha ha GSU ũthiĩ nginya Roysambu, icio nĩ kilomita 6. Wakinya nĩguo ũrerwo you are not qualified. Nĩtikio ndĩroigaga atĩrĩ, andũ akwamba gũteng'erithio rĩ, kwambe ũkorwo na mũtaratara wa kwamba gũgũchunja, angorwo ndũrĩ na maratathi marĩa magĩrĩire, ndũrĩ na documents iria ciagĩrĩire, ũgamĩka online nĩguo nĩgetha rĩu ũrĩa ũrateng'era kĩharo akamenya atĩrĩrĩ, ena 90% chance ya kuoywo. Njoroge, nĩ ũrĩ karema mwĩrĩ? Ĩĩ, ndũngĩaga karema. Angĩkorwo wĩ karema, ndũngĩoya gwa borithi. Permanent scar, eh. Ndiũ kana njanjo nĩ mara, angĩkorwo nĩ ũrĩ karema ndũngĩoywo. Angĩkorwo wĩ magũrũ, bow legs, mbogoro. Ĩĩ, nĩ ũrĩ mbogoro. Ndũngĩoywo. Kwĩ maciĩtaga baco. Angĩkorwo ndũrĩ na complete set of teeth. Magego maku nĩ maimu, ta niĩ ndingĩoywo, nĩ ngũrĩtwo merĩ. Ĩ, ndũngĩoywo. Igego rĩrokĩra hana wĩra. Kwa borithi. Gĩtigo rĩa kwĩra he maũndũ megũikara mekwenda kwamba gũcenjio. Arabu No, no, atĩ no, nginya ũthiĩ magego ũkaiya- magacu. no, ndũĩ no ũthiĩ uge atĩ igego rĩaku rĩrorĩire wĩ mbara, uge ũrĩhwo. Oh. Ndũkĩandĩkwo ũtarĩ wĩ kĩboko handĩkwo harĩa ũyũ andĩkirwo atarĩ magego. Tiguo. Rĩu ũcio nĩ mũnene wa thigari ũkuona hau etagwo Kanja akĩarĩria rĩrĩ makurutu kũrĩa Machakos. Na twĩna ũnyihu mũru mũno wa borithi, tondũ kũringana na kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri, andũ 450 magĩrĩirwo gũkorwo na mũthigari ũmwe, ya 450 mũthigari ũmwe. No nĩ tuona Kenya rĩ, twĩ na thigari kĩrĩa ciĩkaga nĩ mahaki. Nĩ kũrĩa. Tondũ rĩrĩ arorũra bypass akĩrogotaga mbia rĩ, na hau ũkĩiywo na kĩanda hau- rĩ, ĩ Kũngĩkorwo ũkĩiywo wĩra wĩkĩre ngari maguta no cia gũthiĩ gwĩtia kagana. Mena cio. Rĩrĩa arũgama, ndirenda kũgweta irabu ici tondũ nĩ arata akwa, rĩrĩa athiĩ akĩrũgamaga o kĩrabu o kĩrabu o kĩrabu akĩoyaga mbia rĩ, mũrĩmo ũrĩa andũ maraugithio mbu makĩiywo makĩhũragwo nĩ mĩkora. Ngwĩciria tũkwenda tũcenjie watho witũ nĩgetha ũhote ku accommodate maũndũ marĩa mekuo. Tene watho tũhũthagĩra nĩ ũrĩa mũthũngũ okire naguo, na ndwarĩ pro mwananchi, warĩ pro mũthigari kana pro the security of Ningĩ warĩ organs. wa nyakerũ ti wa gũtwarana na ngothi njirũ. Ngothi njirũ ĩrenda watho ũngĩ. Ũndũ ũngĩ mararoragwo naguo, Njoroge, tũtanoima hau rĩ, nĩgetha mwĩrage ciana rĩ, nĩ ũhoro wa ritho, maitho, blood pressure na mathugumo nĩ mararoragwo. Nĩ ũndũ wa kũhũthĩra, amwe nĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia. Nĩ mararoragwo rĩrĩ kana mũndũ ena nda, nĩ ohete nda, na kana ena mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩtagwo STD. Ndũngĩoya gwa borithi wĩna mĩrimũ ĩyo. Ta ũrĩkũ? Ĩho nĩ ya kuonana ya kũgwatanĩra njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ngũkĩendaga ũgwete. Tũthiĩ Ndingĩmĩgweta page thaa ici. 18, page 18, my Nĩ andũ arĩa brother. maratũrera thaa ici no nĩ maranyua cai na ciana kwanja nĩ ihingĩte thukuru. Page 18 na mũgeni waku nĩoka. Page 18 rĩ, gwĩ kũnyitwo mĩkora gũkũ Nairobi, arũme atano na mũtumia ũmwe. Niĩ ndiugaga atumia nĩ maiyaga. Tathi page 18 wone mũhiki wĩ haha ũranyitirwo, na hena nginya mũhĩndĩ, hena nginya ũhĩndĩ. Manyitwo Ũhĩndĩ watuĩkire aici. Thikũ ici Kai, ndirĩ ndona- by the way, ndirĩ Ũrona ndona- mũhĩndĩ mũici? ndirĩ ndona, ndirĩ ndona. Ũyũ nĩ mũici. Ĩĩ, no tondũ na India nĩ kũrĩ njera rĩ, ngwĩciria no harĩa tũkorwo na prejudice. Andũ aya makoretwo makĩiya andũ kũrĩa South B, marakorereirwo ĩ kega mũno ĩno matingĩmĩkana ĩ mĩromo. Kumbe makoretwo he ngari maraũrũra nacio. Ta rĩu marĩ na ngari njirũ, na ndonire video yatũmwo ngurubu ngoragwo, marĩ na ngari njirũ mũthemba wa Nissan X-Trail ĩrakorereirwo rĩ nĩ borithi. Ĩĩ, na kwanja Marakomithio. igwe no he waria kaĩ ya hĩndĩ maiyaga. Ta igwe ũrĩa handĩkĩtwo haha nĩ gĩthũngũ, na gĩthũngũ eh. Ta igue rĩu harĩa hegũkũmakia biũ atĩ ring leader wao, Mũtongoria wa mĩkora ĩno, is of Indian origin. Nĩ mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ nĩwe komanda wao. Mũhĩndĩ ũyũ- maratongorio nĩ mũhĩndĩ ũyũ aretwo atĩa na maiyĩte andũ ĩ, kwanja nona Parklands. Ndenda wambe imagine atĩrĩrĩ, look at how unfortunate it is. Koguo menya angĩkorwo tondũ kũraiywo gũkũ kwĩ nyũmba ici gũikaraga gũikaraga rĩ, koguo we mwana nĩ mũndũ wanyu rĩ, kana nĩ mũndũ wa race, rũruka rwanyu rĩ, ũthĩ ndũkũhingũra ihenya. Ĩĩ. Aiyithĩtie mũno hĩndĩ wao kũrĩa Gigiri, Lavington, Parklands na Westlands. Na kũiyĩtwo mũno ona ũngĩrora andũ aingĩ arĩa maranegena haha rĩ, nĩ andũ acio waigua. Ta rĩu he mũndũ ũretwo Javendra Jayendra Vala, araiga nyũmba yake nĩ ĩrĩga kũiywo, na mokire mokaga mũthenya mategwĩtigĩra. Aya matiarĩ kuo. Makĩiya, makĩiywo mbia, makĩiywo indo cia mĩgathĩ ya goro, na makĩiywo nginya nguo na TV na laptops. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, aya rĩ marahũthĩra mũtumia ũrekĩraga buibui. Ũyũ i Buibui ĩhĩ ti ũyũ. Nĩ ũngĩ. Ũngĩ Kana ũrarĩ nja, ũtoĩkaine, ĩĩ. ũrarĩ nja wa hau ngari na arĩ na buibui akĩaragia na thimũ, no rĩrĩa thigari irokire rĩ, we arakorwo nĩ Hĩndĩ ĩyo atheca. nĩ ngari ya kĩrĩa yoka. Ĩĩ, Subaru. Subaru. Hĩndĩ ĩyo nĩ Subaru yoka ndona. Ĩramakomithia. Mũtumia ũcio arathecire Ũcio gũtheca. arathire ta kĩrĩa nĩwe ũrarĩ rĩrĩ. Arathire ta kũrahĩa. Nĩwe ũramaheaga information. Ĩĩ. No andũ aya amwe mararĩ ngari thĩiniĩ Ĩĩ. na angĩ kũrĩa nyũmba makĩiya. Na kũratuĩka nĩtwakĩona atĩrĩrĩ, maratongorio nĩ mũhĩndĩ. Andũ aya makoretwo makĩiya na gũbunjanga nyũmba kwa ihinda rĩa mĩaka 2, na mũnene wa borithi gũkũ Makandara rĩ, etagwo Judith Nyongesa, Arauga nĩwe ũraheana Nyongesa. ũhoro ũcio. From what we have seen, this is not a mere break-in. One of the suspect, Jackie alias Rehema, kana alias Rehema, appears to have inside knowledge of these estates, and she may have been scouting or reporting on vulnerabilities. He mũndũ ũmwe ũramathiganaga. Nĩguo. Na nĩ gwĩkĩragwo ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Ĩĩ, rĩu ngwĩciria tũgũkinyia hau ĩ Yes. ngathĩti ici nĩgetha ũkĩgĩa na ihinda rĩa gũtũhe ũhoro wa thama ĩ. Ĩĩ. Na niĩ ndĩgĩcoka tũgũtiriha Inoro rũcinĩ na tũrĩkorwo na andũ a kuma Milescope Ventures Limited magĩtwenderia mĩgũnda. Wambũgũ wa Kanũrũ nĩ akũgeithia Njoroge. Nĩ ndageithĩka mũno Wambũgũ. Ĩĩ, ona wakiri Kĩnyanjui Theuri wa kũrĩa Nyandarua nĩ atũgeithia rũcinĩ. Na arauga ũhoro wa ungumania gwa borithi nĩ ũndũ serious wagĩrĩirwo kũrũo naguo na njĩra o ciothe iria kũngĩhotekeka. Hĩndĩ ya Kĩbakĩ ungumania ũcio nĩ wathirĩte na rĩu ungumania wa borithi nĩ mũcoku. Thengiũ wakiri Kĩnyanjui Theuri, no ndĩgwetha ngũhe kanya ũke gũkũ twarie maũndũ ma watho. Wambũgũ wa Kanoru nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga atĩ borithi nĩ maingagĩra nginya maũndũ ma insurance cia mĩtoka. Nĩguo nĩguo. Ũgũtwĩra atĩa? Niĩ ndirĩ na ũndũ nguongerera. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kamau Alaneti aranjĩra atĩrĩ, ndagĩtarĩ Kamau Alaneti, ĩ wĩre Kamau athiĩ rũtha nĩ ngwenda kũmuona nĩgetha no ndagĩkinyĩrĩkaga. Give me an idea on how to approach him. Ndathiĩ rũtha rĩ, thiaga rũtha kũhorera. Ya? Gũikĩria. Mũndũ agĩikĩria katinda agĩthumbũrwo. So enda kũnyona rĩ, he should follow the right channel. Ya? Ya kũnyona. Nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga. Ndũngĩthiĩ ũtonyete wabici kwa mũndũ ndoka ũkuona. No anyita. Nĩguo. Akendige kwaria mũno tondũ ndĩronire ndĩraria hakandĩkwo kiburi. Nĩ marandĩka? Na ti kiburi, nĩ principles, nĩ mũrũgamo. Mũndũ nĩ arĩ mũrũgamo wake. He ũtiganu wa arrogance na principle. Na ũngĩkorwo na mũrũgamo waku wa maũndũ Njoroge rĩ, ti kuga nĩ gwĩtĩĩa. Ta rĩu nyonaga we rũcinĩ ndũnyuaga kĩ? Maĩ. Maĩ. Nyendaga me mahiũ. Nĩ kuga wĩ mwĩtĩi. Aca. Ĩti mũrũgamo waku. Ta rĩu nyonaga tũngĩthiĩ handũ nawe rĩ, ndũnyuaga mĩhũyũ. Nyonaga wareherwo keho na soda ngagatu. Good morning. Chomora. Yeah.